Nĩ ngatho mwena wa studio. Noguo watarĩria nĩ atĩ kũrĩ na walk ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩanjĩrĩria rũcinĩ rũrũ kuma mwena wa Railways, yũnganĩtie athuri na atumia, mbeũ njĩthĩ, gatagatĩ-inĩ ka aikari angĩ a gũkũ Naikuru, merekeire gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru kũrĩa megũkorwo makĩrũĩrĩra kana gwĩtia kĩhoto gĩa kũnina mbara cia kĩmĩciĩ. No ĩmwe kwa ĩmwe, reke ngorwo ngĩnyitĩrĩra na amwe a anyiti itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno ũmũthĩ, tũigue hihi mbara cia kĩmũciĩ twakinyĩrĩire ha kũgĩkinya nĩ kuongerereka mbara cia kĩmũciĩ igĩkinyĩria gĩko ta kĩrĩa tũrarĩ nakĩo gũkũ Naikuru kĩa mũndũ gũthecwo na kahiũ. Njĩtagwo Assumpta Wangũi wa Mũirũrĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũreyumĩria tũthiĩ walk nĩgetha tũkorwo twĩna kanya ga kuonereria andũ othe na kũmaha macica atĩ to nginya marũe nĩgetha masolve mbara cia kĩmũciĩ, no maranĩrie nĩgetha masolve mbara cia kĩmũciĩ, no makĩrĩrĩrie wendo nĩgetha manyihanyihie mbara cia kĩmũciĩ. Na kũngĩrema, to nginya mũndũ aikare hau atĩ nginya agakua kana gũkahana ũrĩa kũhanĩkĩte thĩinĩ wa ũmwe witũ ũgwĩtwo Cikũ, atĩ ũhũrwo, ũtemangwo, ũragwo ũrĩ o hau kwĩhinyĩrĩria. Koguo nĩ tũrenda kwaranĩria na andũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ. Romba ũmũthĩ tarĩki 25 nĩ mũthenya mũnene wĩgiĩ gender based violence thĩinĩ wa thĩ ng'ima, nĩguo kũla launchwo ũhoro wa thikũ 16 cia kwarĩrĩria ndeto ĩno ya mbara cia kĩmũciĩ. Ũguo ũmũthĩ nĩ tuoete kanya gaka tondũ twĩ amwe arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, nĩ tondũ ũmwe witũ wiki oro ĩno nĩ atemangĩtwo, nĩ athurumĩtwo e thibitarĩ. Koguo nĩ tũrathiĩ walk ĩyo nĩ ũndũ wa thikũ icio 16 na nĩ tondũ wa mũthenya mũnene ũcio wa tarĩki 25. Reke njigue, mbara cia kĩmũciĩ tũiguaga cirĩ o gatagatĩ-inĩ ka atumia makĩrumio nĩ athuri. Athuri nĩ ahũre mĩciĩ-inĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Johnson Kirero wa Mwangi, mũikari wa Naikuru County. Na ũhoro wĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ nĩ ũndũ ũtheremete mũno, tondũ nĩ ũkuona nginya athuri onao nĩ monagio nduma, nĩ mahũragwo mũno no magakirĩrĩria. Na nĩkĩo kuona rĩngĩ mũthuri nĩ ũndũ wa gũgĩkirĩrĩria, ũgakora angĩ nĩ meitire, tondũ ũrĩa onire agire nginya mũndũ wa kwaranĩria nake, gwake ndarahurũka, kwĩna mbara hĩndĩ ciothe. Koguo kĩrĩa tũngĩenda kũrĩmĩra mũno nĩ ũhoro wa wendo na kwaranĩria thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, tondũ andũ maikaranĩtie matiagaga kũhĩtania, no mahĩtania nĩ ũndũ wa wendo, wendo ũcio ũgakunĩka morũrũ macio, matige gũkinyĩra handũ andũ makũragana kana magwĩkana ngero. Tũigue wa mũthia, tũigue atĩrĩrĩ, gwakinyire ha tũkĩgĩa na mbara cia kĩmĩciĩ, na nĩ atĩa tũngĩrigĩrĩria tũtikanjie gwetha kĩhonia gĩacio? Nĩ wega, bwana Robert. Njĩtagwo Mũrage wa Karigitho, mũtarani na mũtongoria thĩinĩ wa Naikuru, na makĩria tũgacira ũhoro ũcio wa kĩmũciĩ. Nĩ tũrera andũ mathiĩ na mbere gũkiranĩrĩria. Nĩ tũramenya mathĩna nĩ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ kana thĩinĩ wa thĩ, no ĩndĩ nĩ tũratara andũ tũkamera ũngĩkorwo mũndũ ena stress ciĩgiĩ ũndũ fulani kana nĩ family, makaumĩra, makeyaria, makeitũrũrĩra, nĩ tondũ nginya thikũ ici tũraigua athuri marahũrwo nĩ atimia, o atimia makiugaga mbu, na twathiĩ kũu tũgakora ona ti mũthuri ũrahũra mũtimia, nĩ mũtimia ũrahũra mũthuri. So ndingĩũria andũ aitũ, ũngĩkorwo wĩna stress kana wĩna kĩũndũ kĩragũthumbũra, ũkaumĩra mbere ya andũ nĩgetha na ithuĩ tũkahota gũgũteithĩrĩria, tũhana ta andũ arĩa matararanaga ũhoro wĩgiĩ kĩmũciĩ na mũikarĩre. Thengiũ mũno, Robert. Nĩ ngatho. Na kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru gĩcimũ, ndĩraigua athuri nĩma nĩ mahũragwo, no mbu ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩiguĩka nĩ ya mũtumia ũrĩa ũrahũra mũthuri akiuga mbu na nĩwe ũrarũa. No kĩhonia kĩa ndeto ici ciothe nĩ andũ gwĩtĩkĩra gũikara, gũcira na kũrĩmĩra wendo thĩinĩ wa ihiko ciao kũnina mbara ici. No macio kuma Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.